o ringi tukamunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ni session ya Inooro TV muthenya umuthi tukiaririria undu wigie mirimu ya Arume. Ni twanjia wega na twekira muthingi kuma haria kana gaka he kanjagiriria ni maundu mariku wagiru no ukorwo ukirora kana gaka gaciarwo na gagikura ni maundu mariku wagiru ni guthii ukiroraga nginya iria kana gaka gakae gya gutwika gya kurua na kaume hau riu agitwike muthuri na twina ndagitari Kinothia Njenga internal medicine na ningi ndagitari Nyathio Kibe tuga nginya no thia gwatwika nginya pharmacology ni njikite pharmacology muno herere Michael andu ni marachaya muno tondu ndakina thiini wa mitambo marauga ati uri urangite wa agikara akeheria kuguru ri ni tugacokera topic iyo maundu mamwe maya mari thiini wa mici ati horo wa political party akwena mwana wina thina ta kaundu gakari ni gwaku tikiama kana thirikari icio tugacokera topic imwe Michael twikite we tugacicokereria twacoka na hena kaundu kangi hi tutaneherera hari muthingi wa Arume hania ri kuri hania ya mukonyo kuri hania ya penis kuri hai maundu mangi turerwa ati kwina nginya TB ya scrotum agatestis riu tatwire oro hanini oro ugo mutugutha ndigucoke tuthi na mbere mundu agitwika riu active sexually ni rira ritwika ni akua HPV agatwara na nja ni andu riraria STD ni rira ritwika ati ni akugia na heart attack tondu uri obetwo mundurume no agie no akuyumia ndararira kerutie haria na nderu haha wagu ati kwina nderu iragira thiini na ciaregera thiini ni affect matura udrume undu ucio ri signs and symptoms cia udrume secondary sexual characteristics twambiririe guthomithio to primary school ni irehage githina na riu ri hau ni ndrenda kurutia hari ura challenge Michael ati ni mugacokera ndira kuria atiriri ithuĩ rĩu wanjikũ wa kawaida rĩ ũrĩa wĩ mũgũnda akĩrĩma rĩ na rĩngĩ nĩ mũirĩtu nake nĩ mũirĩtu wĩna kana gaka hĩ na nĩ mũirĩtu wa nyũmba rĩ na ũyũ nake no ũkorwo ona nĩ mũtumia na rĩu nĩ hĩndĩ hihi reproductive age rĩ rĩu waya ĩkinyĩtwo toguo rĩu ngũmũragia atĩrĩrĩ tũronwo nĩ andũ aigana na angikorwo tutironwo piuri na ibidi ici nie ndiciragia ti cia elite cia mena kuria cia andu aria magirirwo ni gukorwo mari ogi na mena ma internet ndiciragia ithuĩ tukoragwo na nie particularly ngoragwo ngi address Wanjikũ urari mana na radio gake na ga TV gake ngoragwo ngi address the mundu uria wi kuria Kibira kuria gugwitwo ti aria mena internet na tuthu kuria gwitu Murang'ari wae no gakinyukio ri na niki gia gituma na ithuĩ turenda ku address turenda mundu agikorwo miario eno niri tuma akahutie kahi gake ka miaka 3 arore kana kena iwaru cieriri na no ukorwo information ino yakinya kahi kau nike kwa kugia cancer ri mwakinyira andu aria angi waya niki kiuru karike turageria guikia appeal ni undu wa Wanjikũ ni undu wa the ordinary na nito iguagwo na inyu andu aria mwena elites na aria me thirikari-inĩ ri na aria mena views sasa ri na aria mena Facebook ri ni inyu riu muratwona nake Wanjikũ na niho twiranaga atiri na nderitu ati ona uteti wa Trump no uteti wa ISIS na nduri ti important kwi Wanjikũ atire handu Trump maroyonanira na Wanjikũ no cancer ya testicular cancer malicemania tondu ikuo muci ndagitari no kiuria gitu na iyo no turenda kuga atirire Michael na unjitikirie kyo tugaga atiri turi thina muno na Wanjikũ na tumwitaga wa itherero tondu aragia o hindi ya wikia kura akario ringi 2022 tathie na mbere ndagitari ucio ni undu ni ma oguo ndagitari Kibe auga giki ni kaundu kagereirwo ni gukorwo gagiteithia na okorwo
you wish twagirwo ni guko champion of the poor mundu wi gicagi akorwo ni ta maitu eroreire haria kariwa the internet ndekuona angikorwo ni mundu reke ngwire mundu wiraitia athomu murakiuga ri no korwo yo nona nende guthondekerwo guku ekwathie na nja ura nikimutiteithia yani aya wajiku kana waitherero ni ocio niguo twagirwo ko to their champion kitwambiririe na hania hania ri kwi ya mukonyo kuri ya penis kwi hania mithemba mingi no hania ikoragwo ari nda yaku ri kwanjia guku utonga-ini ri gucoka nginya ha githori-ini ri ikoragwo ina muscles inyitireire kila kitu na war iyo ri ungika kaundu ta ringi uthii andu aria moyaga weight kana mwana aciarwo akorwo ringi muscles ici tinyitanite cia mukonyo-ini kana ringi ukorwo riria waru ici cia harurukaga thi hatia hingikire wega ni hagiaga na communication hagakorwo indo cia nda no ciumire tondu kiria muscles ici cia nda mara no maumire na hania ni mara makoragwo makiumira jaga makorwo manyititwo ni skin muscle ni ya compromise ro the muscle ndiri kindu irahota ni yarekanirie riu ri ni hania means naga muscle ni ciarekania no cianyitana gutire kindu kingiuma no wikaga guo ugikorora ugitheka ukioya kindu no increase aga pressure iria ida na ko ni harekanitie ri ni yumaga kwi hania mithemba mingi kwi hania itagwo umbilical hania niyo ya mukonyo-ini mukonyo kona ni warai no ira na ti mukonyo raihaga ni maso cicio ciarekania ri igacaria haku akamcaria no mai mangiihura ni riuriro erenda riu nyingi ri ni ukaona inguino hania icio raiga tondu either na wonaga andu aya na kwanya nyambe njiri andu aya ni njokete kumiona hari anake aya nini mundu ndarari no ni arenda guthondeka maso agathie gym na boxer awe no kwa cuma roya akioya uguo ri ikarekania na nikio kona hani haimba akogro na testicle imwe nyimbo akoragwo ati mwena umwe haha kiria groin ri no wana ne tondu mara ni harekania nyamu ira anyitirie ni harekania so ni nda ya cuma nyamu kuma irauma nja igacoka na igakoragwo ni kuma maraima magacoka na risk ya ici ri ni undu umwe ingiuma uguo ri ihitie gukorwo ci tight ko nyamu ta strangulation ri niwe nyitage karenga thakame guthie ri ni ikuaga neo ni emergency mara riu na magirirwo ni magithi kuoya gym mundu ekire bikini tight scroll support ugitengera ugithaka ukioya cuma tight support ugicycle unyitirire tondu pressure yauma ni gwika atia ni kuma so hania ri no ciothe ithondekagwo kuri hania ungiikara nayo na ndikugia na mwana ta wa gikonyo igi ungimiona agiciarwo ni kurororwo iroragirwo by the way gikonyo ni hania ni hania na kiria ikaga ni kuri mundu aihuragia riera ikaigana ta gikombe tondu araihuria nyamara mau makauma acokia magacoka nayo etagwo reducible hernia na reducible hernia ri ndituraga kiria kire muscle cicio ni ciaregire kunyitana na by the way twambe tuga mwana aciarwo mwaka wa mbere surgery iria ikagwo no iria emergency ta ya ngoro kana no ndungithia ati uge kana ndungithia uge ati mwana ni egwikwo hernia wagirwo ni kumirorera ni gikonyo kiuona kana ni gigucokana so ingithie gikonyo giture hernia ture iyo ni emergency na mwagirirwo either no mumeke maundu meri either ithie cokio kana thie operating room muthinge hari harari irima he hania ingirenda ukuria mundu ni mugima agacoka agakorwo o hau thiini wa hau mukonyo-ini ena riu ureta hania aria agatuika agakorwo mundu uraigua ruo ona hutio kaigua aikwira hau hena ruo iyo ikoragwo iki iyo ri ata gukorwo marama oko hania no ko ni rauma ri na ni tight ni rahihinya mara ri no mara mena maithiini oko ni rahihinya mauma mako maihute makahihinya ri iyo igakorwo ni kio rarehe thina neo agirirwo ni guthio ne surgeon na nie ndire surgeon nambe juga yagirirwo ni guthio ne mundu surgeon aria mathinjanaga mathie mathondeke hania macokie mara kuria agirire macokie kuria agirire
hania gikuyu gya kioi hania Gikuyu ni kiari? mo ona kaundu kau ka bwĩtĩyo tugaga atĩ nĩ mahũa ma thu mukiaria ndeto imwe na nĩ tugire na nĩ tugaga ona gikuyu kiari uri gitari wakio muyo horo wa muthiori mukari horo wa prostate cancer na ihuria muthuthuma na ihuria muthuthuma ni mai riria twagĩa na ascites reke kana riria mutumia akigĩa na hihi na fibroids na reke ituke riri igani ri na nginya tukurwe ni turaga igani ukonaga na guku thutha ri nikageire na mirigo ni yumire kuma biyo ni ukona ri kauma nja wa ngothi ona ukiigua andu makiuga atiriri ni arwarire igani ona atumagira kamuhuko ni riria na ni murero ni ndagitari hau murauga ati karima kau gaikurukagirwo ri kana kabatagirwo ni kiwaru ri nyama iria round to sphincter muscle turia tuthiururukiria hau tungituika wiki ri maramo menyewe ri maikuruke matonye ri moke muhuko-ini wa iwaru mirigo-ini mirigo ni na gukianda riu ri maramoka na kou ri megukiiganira one riu cira wi hau tondu maramaya ni kuirio iragera na ni continuous na tatha wothe one tatha riu ri maramati agiuka matonya na karima o karia gekuragirwo ni kiwaru ndigekura na gicoke ni tago irima ria nyama ni irima ria nyama kiwaru kiokai gigoka gigaikuruka gigacoka waringa bambu riu mundu uyu nake ri aturaga oyaga nae ni anenganagiriria aturaga ringi ni kuua kuua awaru na kilo ta magana ungi anetwo kirori kigima kia thimiti arute ungi nake ni mbembe wona agathari ici nyama ici kurukanitio uri ikagive way hanini igacoka ni tondu ni urekira pressure ni ho hinya uroima nayo kiwaru haria kiwaru kirehithagira riu tondu ni wahinya na hinya ri ni waha haramia na ha rugongo wa iwaru ri kari kihona ni mara small intestine riu small intestine cio iri ukaiceme itonye ke scrotum-ini kana kigothi-ini kimuhuko-ini riu ri githe ndui ni hathuka tondu riu ri vatari kana tathari uri ukahura kona ukagera na kuu ugatonya kuria ugacoka ukambata mukerwo ni ndagitari atiriri ikungithii undui hihi kuhehei kana omake nyameri ecokane mena kianda uhahuke maramena thiini riu githe ndui ni opposite na kuma na riwa kuoguo ni mekugwite ni megutonyete na makerera na makarahana kuria macoke kuhehe kana omake kana homoni ciaku icenjie kana urute wira muna uhahuru mahingarire na kou thi ni kuonania atiriri ona ndwakiga na obstruction yada no wamiru riu ri utegithie round is a continuous pipe uwegiru ni kumenya atiri mara ni continuous pipe tondu hariri ndakwirire ona ongiria mbera na guku ri kana nyanya iria cia tene cia kawaida ri kana kindu kana ndare ri ucoke uthie vatari ikimeraga so this is a continuous pipe kireke thie aenda kuingirira hena riumiro ni thie itwo continuous pipe iria ni thie itwo uita itwo ni nyama iria ya kugiria kiwaru gicoke na ndari kana ya gutuma kiwaru kihitheri ite maramena kiandari ona irio ni gugithie mundu ucio atiga guthie nginya bata niyo murero ni emergency, it's an emergency case tondu riu no wahona tathogoka ona no mabuthe na niguo riu mabuthire ngikorwo ndugukiripiwo na ihenya ri na mamitaga uguo hania repair na ni mekuoya riri ona ino ya haha ona ni haria ha epigastric
hania na nĩ harĩ no ya gĩkonyo handũ hothe hena nyama cikurukanĩtie na nĩ iremũka kwĩmũka nĩ gũtigana kĩrĩa kĩna thĩinĩ rĩ gĩgathũna hĩndĩ ĩyo gĩthũnĩte rĩu ndagĩtarĩ gũgĩũka surgeon amoso not a surgeon atindĩke na thĩinĩ acoke oe ka gauze ka absorbable kĩndũ karaka otore tene athuri mekĩraga kĩraka igoti haha rĩkahũrwo carahani hakĩhũrwo carahani ũguo noguo nyama ĩyo ĩkĩrwo hinya ona haha noguo hekagwo inguino kanalo ĩyo mũhuko nĩ ũgũtemwo Asha mara gucio na thĩinĩ mara mete gucio na thĩinĩ rĩu hacoke karima karĩa gacekehio igane no rĩthondekeke ndĩrageria rĩu akorera rĩrĩa rĩu kanyihe ũndũ mara matagacoka aroma mara magacoka na kĩanda tũrageria kuga atĩrĩrĩ inyuĩ athuri mũraikara na igane kana mũrerwo atĩ mĩrigo yaku nĩ yanenehire nginya tumagĩrwo kamũhuko nĩ possible no kũhoteke magucio atĩrĩrĩ nĩngwenda mũno tũingĩre thĩinĩ wa maũndũ meho tũkũrĩtie tondũ no ageithio mũno nĩ Isaac Kuria etagwo Karohedi nĩ arakwĩrora kũrĩa Facebook live tũrauga tikuhorio nĩgũthiĩ tuthiĩte artificial intelligence ngaĩra andũ nĩ vyombo vya habari vinaoshwa tarejea rĩu tũcoke na ruo mũno tondũ haha he maũndũ kadhaa marorĩrĩrio wa mbere tũingĩre harĩa mũthuri nĩ athiĩ kĩoro nĩ athiĩ bata mũnyinyi athiĩ gũthuguma arĩkia gũthuguma agĩthiĩ gũikara kana akiuma kĩoro acoke harĩa gũikarĩte agakora nyingĩ nĩ ethukia haha nĩ ethugumĩra nĩ tethugumĩra niki gikoragwo gĩkĩũru kĩu nĩ kĩũria kĩega harĩa hathiaga nĩ ũndũ ũmwe twambe tũcoke harĩa thutha tũtigĩire mwana ũyũ maũndũ mothe nĩ magĩra na nĩ akinya puberty nĩ harĩa rĩrĩ waroko nĩ kairĩtu gakanjia kũgĩa nyondo okorwo nĩ mwana voice ikanjia kuneneha nicio ndagĩtarĩ atire secondary sexual characteristic okorwo nĩ njuĩrĩ nĩ anjia gũkũria private na agakũria nginya nderu rĩu rĩ waru rĩ ruta mawĩra merĩ nĩ producer nyamũ ĩtagwo testosterone na testosterone nĩwe ĩtũmaga ũthuri waku ũke na nĩ producer kĩndũ gĩtagwo sperm na nĩcio itũmaga ũhote gũkorwo na kũgĩa na ciana o rĩrĩa irakũra rĩ nĩ he nyamũ ĩtagwo mũthiori na nĩyo prostate nĩ gimaraga onayo ĩgakorwo ina mawĩra ĩkoragwo na mawĩra matatũ ngai ĩ mawĩra matatũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa wĩ age ya kũgĩa ciana rĩ wa mbere nĩ ĩkoragwo ĩkĩsafta gũita thũngĩ nĩguo ndũgethugumĩre na nĩkĩo ona andũ arĩa mena prostate cancer marutwo ngai nĩ methugumagĩra makorora ĩtagwo stress urinary incontinence ya kerĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩna sperm ciauma cia producerwo waru-inĩ cigũthiĩ thiũrũrũke through the spermatic cord ikinye cigĩũka kũingĩra harĩa prostatic kĩrĩa junction na urethra rĩ nĩho ciheagwo irio nĩguo ithire na igatwekio nayo he kĩndũ gĩtagwo na onayo ngai ĩno rĩ ĩ wĩra ũngĩ ĩrutaga kĩrĩa pre-ejaculation fluid rĩ ĩthiaga ĩka-neutralize environment nĩguo nacio sperm cigĩũka rĩ ikorwo igĩkora environment njega itigũkua nĩguo ũhoro wa kũgĩa mwana ũthiĩ na mbere wakĩria age ya mĩaka 50 rĩ although kũrĩa andũ no ũkĩgĩe mwana rĩ mwĩrĩ nĩ wanjagia ngai ĩno nĩ yanjagia gũcenjia na yanjia gũcenjia nĩguo ĩkoragwo ĩkĩneneha na yaneneha rĩ wĩcirie ũhoro wa baruni nĩguo thũngĩhiana ngai ĩno ikarĩire haha kũita baruni no iria twacihuagĩre kaimba ũkanyita ũguo ndĩgeke ũrĩa nĩ yanjagia kũneneha na ĩraneneha tondũ biologically nĩ ta wĩra ĩrĩkĩtie wa kũgĩa ciana na nĩkĩo athuri othe makinyĩtie mĩaka 55 kĩndũ harĩ 65% kana gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ 100 nĩ makoragwo na thĩna wa gũthuguma no ndagĩtarĩ ndarĩ thĩna kũkĩrĩa mĩanga nĩ gũkorwo na thĩna wa gũthuguma nĩ kuga atĩrĩrĩ okorwo ũrathiaga rĩrĩa twarĩ ihĩ mwarũgama kĩoro-inĩ mũgathuguma mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mũnyĩrĩrĩ waku rĩ kana na thutha mũnyĩrĩrĩ waku no ũroka ũgakuhĩrĩria ũkanyiha mbarathi no ĩroka okorwo nĩ wathiĩ gũthuguma rĩ twathiaga ũkera nyitĩra mabuku mayo ũgateng'era ũgathuguma na ũgacoka ũkanjia rĩ gũikara no nginya weterere moke ĩtagwo
ĩtagwo hesitancy okorwo nĩ thũngĩ yaku kũmĩonoria rĩ ndĩonorekaga yothe okorwo nĩ wathuguma na haha niho riu hau uraiga mundu athiaga ugathuguma ugaikara thi ukona haiya niki gwathie ri iyo itagwo post void dribbling na post void dribbling imina atiriri thungi ndigititwo ni ngai we wathuguma warikia ri thungi ni rikinya ikiate iguthe waikara thi wona koria ri mathuguma makanjia guiteka ika-relax to yagirwo ni egutha uguo haha neki ni a brother neck kana haria mathuguma maimagira ha relax wona yako yeko ria ri nikio kora mundu ni ethugumira na nikio wonaga iyo ni mathuguma mara dribble after iyo ni benign na benign ino prostate ino yani ni hari itawo benign toti cancer okay weciria horo wa mundu ratwirorera aikare ino ti cancer todo ino na urira nene hari ni guthie ukona mundu tarokiraga arakomaga no nyue cai toyu no thie ukome ukire kiroko withiire ni anjia gukira utuku mukaingi irukona ariga kira meri matatu mana kana muthenya ukorwo araima haha gakinya na ikuru atathugumite ni arathuguma kana ni ara njira-ini kana okorwo ni agithie wona kioro ki hare ugikinya haha ai no gwithugumira ni ici nicio ciothe cianjagia gukorwo ati prostate ino ni nenehire kana ngai ino ni nenehire na ndiratuma mathuguma maumire ugwikatia ucorrect uguo he maundu maingi ungika wa mbere ni dawa he dawa mithemba iri iheanagwo na imwe ni ta dawa ta tamsulosin ni dawa yukaga hari ngai ino wicirie horo ta apple kana apple ni wiheki ko area iharia thiini ikirire niguo kiria uyure thakana area kamurire ni ko njira ria mathugumu ekiraga so nyamuno ni guitera ithatia dawa iyo thiaga eka-relax receptor ci house itagwo alpha A1C ithie kamera huruka na maso iyo ri ni maso ci ithie ka-relax niguo kahota guthuguma wega koguo ni gucoka uria wari ni gucoka uria wari ti weke jana no we decent ni gucoka no umenye miaka 10 no watiga ni gugucokerera ni dependent ni hari dawa ingi unyuaga iga shrink prostate ino wamenywa handu he hingore ha gatagati ri over time ni gushrink shrink niguo irekani haria thiini no yo mwambe mwere muthikiria wajia kunywa ni ninaga mwaka etari ranjia kuguteithia na nikio kuona ta mafurui maria itago kudia ni ati twakuheaga cieri nywa ici cieri mwaka omwe after 1 year tutige eno era relax thiine eno ya gushrink ugutura unywa ginya kiu ni agikorwo ndukwenda kunywa dawa ri ni hari surgery ciikagwo na surgery ici ri ni mithemba mingi ni kuri ungi microwave prostate yo thiini na wa microwave ri ikorwo thiini ni yanjia ni yahia na prostate wa mehicina ri ndicokanagwo uguo irekanagia yagirwo nkorekania go mathuguma makira thiini ni hari ngiuka wike nyamu itago transurethral resection of the prostate na ni hari uingiraga na kahiu tari apo thiini ri ni kwea na hari andu makona prostate nene biu acio ni andu to prostate ringi ni magwo na size no size kuneneha no ni cancerous ni kuri ngeneha no ni cancerous no kaingi ino iriwe ya mwisho ni rio ngemiruta tayo ko ya gramu igana ria 20 na no mo gramu 30 na bilo gramu igana 20 nitakihi good sio ni nyingi no no prostate cancer ni different na haha ngoro de very precise jera murwaru akamuthikiriria witu ati murwaru wa prostate cancer ndari symptoms oneriko still menyekanaga itimenyekanaga no ngikona mundu ina prostate cancer uragia symptoms too bad too late ni kuga ni thire nyakinyete riu haria gathuruvi irithondeka na mithemba mingi ni tuge ni ugithondeka prostate cancer ucaragia kindu gitagwo age to mundu wa miaka 30 ni uri githondeka ta wa 40 ukarora ithiite ha tondu kondu agicekirwo mwaka na riu ni ithiite gakira spine ini ri ndakiruta no prostate cancer ri ino igithire gwika atia then ugacoka ukarora ni atia murwaru arenda no uthondekwo na maundu maingi he kindu gitagwo watchful waiting
watch for waiting nä kuga prostate yaku nä low grade hatirä bata wa tũtinda tũgĩgũthĩnja no nĩ tũrĩkaga kĩndũ gĩtagwo staging o mwaka tũgakĩa biopsy tũreka nĩ ĩracenjia to prostate ĩclassifyagwo na kĩndũ gĩtagwo Gleason score na Gleason score rĩ nĩ kuga atĩ wanjagia from 5 6 7 8 ĩgĩkinya 10 5 nĩ cancer nini na ĩyo ndĩrĩ aggressive 10 nĩ ĩrĩa njũru ũngĩkiuga ndũkwenda watchful waiting rĩ no tũthiĩ na mbere kũndũ ta America kĩrĩa tũciĩkagwo rĩ no ũthiĩ ũmĩfreeze gĩtagwo brachytherapy no ũthiĩ ũmĩradiate ũmĩcinwo no ũmĩrute nĩĩtagwo prostatectomy na angĩkorwo nĩ thiĩte tondũ ndwagĩcekagwo nĩ thiĩte gakĩra prostate-inĩ rĩ ũheagwo hormones hormonal therapy nĩyo ti kũhonia gũcokia cancer kũhoreria mwaki na nĩ hormone ici cia atumia ũheagwo na andũ aingĩ nĩ manjagia hot flashes ũkaigua nyingĩ nĩ maragĩa nginya nyondo ona ndĩrairwo ũngĩheo ĩyo he mũndũ ũranjĩra erirwo aheo ĩyo ona ndũkahutie ta rĩu mũtumia angĩheo ĩyo mwakoma nake ũrĩrĩ ndagakũhutie nginya ona kĩara mũtikahutanie tondũ hormones ici ciĩ nake cia kũhutia we ukaje kũgĩa nyondo nona ndĩritũ rĩa maka no nĩ ũkĩra andũ cancer prostate ndũrĩ na thĩna na gĩkeno kĩa ũrĩrĩ prostate cancer rĩ no kũrĩ wĩna cancer no yes no kona cancer na barathi no irateng'era na kwanza prostate cancer rĩ kĩrĩa mũthikĩrĩria rĩngĩ nĩ egũkiuga atĩ rĩcekagwo atĩa na kana ũcio ũngĩkorwo na prostate cancer mukome na mutumia kana wagĩa cancer nake asa mutumia ndagegea haya kaitũikĩrie tũgĩcoka tũranie sperm count nĩ kuga atĩa sperm count hena ngĩ maiko marugaga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa process ya chemo ũkome na mutumia rĩ nĩ maitĩkaga njuĩrĩ asa tumia matitĩka okay sawa thengiũ mũno nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno arĩa maratwĩrora nginya kũrĩa Facebook live mũndũ ũgwĩtwo Steve Pastor Pius Ndege thengiũ wa Home Paul asante sana Evelyn nĩ andũ aingĩ Zakari Maina arĩ okuo nĩ ndĩrona ona George Matthew my cousin Pastor Steve Bogua thengiũ mũno nĩ aingĩ mũno arĩa matũjoinĩte Isaac Kuria asante sana nĩ ndĩrona ona Steve wa kũrĩa Tipsies onake ekuo mũno tukauga nĩ tabarĩra Kimuri twenda gũikĩria tũgĩcoka tũkorwo tũkĩũrania ciũria ingĩ cigana ũna na gagũkorwo ge kahinda ga gũtiriha ona angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera ta wa mĩtĩ Son Hardy tũtũmĩre kĩũria gĩaku no tũrĩũria tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.